thirikari kuheanwo kanya kau mundu cia cokia thimu kana athia mitige oro handu tondu na ringi ona ringi tiko yake yite ningi ni thimu agiciria akirore agithie TikTok athia cokia thimu by muthenya wa ruciu koguo andu akuria tamba yake ko niwe woire thimu no nyende ucokie tondu riu uruora ugukora ni wa mithemba mingi twariki uhoro ucio riu twina mutumia wa kuma kuria Nyiri ona no mukorwa ini betiguo na etagwo Milka Wanjiru aretha brother yake wetagwo Mwaura ni Joseph Maina sorry Joseph Maina uria worire miaka yo ni miaka yake mwaka 2007 miaka ya 2007 all right aya na ndrenda tu ogukuririkania we kamwira ituthiete he maitu mwena uria uririkane theini wa cheza sita urahura *675 hash thimu-ini yaku na ndurihagio oronaki nduro ekago hau ona namba ciaku cia munyaka ithathatu cibange kuringana uria we ukwenda ucoke riu we hari ha amount wikire gatagati ga 20 shillings ngina 1000 no ririkane ati ungithaka makiria ma maita matatu nurekirwo theini wa cheza sita BD boost riu nduru eno uraguthwo 60,000 tha ithatu cia hwaini ta hura *675 hash maundu maku magaikara makiri very hau ni hega all right na mundu gwetwo ndugire onawe oroiga we chonjo na we wakiama gia thuri gia PCMF kama ni ya ACK PCMF kuria Presbytery Church ya kuria donoiganiko kuma Kidaruma asanti sana riu tucoke mwena uri ungi nowe ne gwenda kingotore ugakorwo we na kingotore mundu na mbia ni ukoragwe mundu mwega nginya na karugari mundu na iguaga wega pay bill number is 78 45 account name ukunyandikira demo okay amount wikira igana rimwe riu mwari wa nyina na Maina riu deda riu Maina ati athire kwandikwo kinangofu kurithagia mburi na ng'ombe kurithagia mburi na ni miaka iri kwiyo riu hindi yo mwaka wa 2007 ri ni okite gwakwa noka gwakwa ri otoria muci guthiaga ri ni aririo ru ni muthuri wakwa ngwiciria ri hau ri hakiri kimwira atiriri ndakiri na njira kiuga ni guthie riu akiuga riu ni guthie kuma hindu tutituona na ringi mundu gwetwo Joseph Maina ndiamuonire ringi no withaka meneri tugukira mai ni we ni kiora mwetha ni arikanitie asa na guciarwo ni wari Maina ndingimenya tondu twaturire moko-ini ma wewe mwena Maina no mukuru nini wewe wari 61 koguo Maina no gawa 60 kindu ndakwirite na ndageretio ona kwenyitirira handu asa tondu hindi yo ari gwakwa njiriria thia na ahunjagia na kanitha witagwo githima kia uhoro wa niguo noiga kwenyitirira handu ta mutumia uguo ndingimenya hau ndingimenya ndakwirire asa all right riu mundu gwetwo Joseph Maina your sister ego Milka Wanjiru na ni hari kaundu kageire ka misunderstanding rege uguo micie ni merito na mathano me handu meri maikiritwo kiondo kimwe kana matatu matiao komorania heto mieri twahitukirio ro uguo na mundu agitindaga arakarite Maina githitiguo we wathire kuria kinangofu no nyende ucoke na your sister ya mundu gwetwo Maina ta mwaririe umwira ni your sister Milka Wanjiru twatigirwo nae na cucu no mwire atiriri ati utinda kuanitie maundu niguo Joseph Maina nini Milka Wanjiru uria mwaciaranirwo nake na mwaciaritwo ni mutumia wetwo Wanjiku na ni akuire na riu nini ndiragucaria ni undu wa family yakwa Maina ukiuka tikire mana gukunyitirira ona ungikorwo wina family o uri ohana nini gukunyitirira ciana ciakwa ni cianereire Maina ona gukania akuire na akiuga tugucarie na nikinjukite gugucaria Maina witu ungijokerera kuma no gocino icokerere Jehova ririkana atiriri gutiri ungi wanyu tiganie Maina Ngai arokuhutia aria othe uri na nigetha ujokerere no mwira tie kurakara no tige kurakara Maina tondu ni kwamukirite
Bica ya Maina nĩ weria? Nĩ weno. Na tondũ atĩ ahunjagia na kanitha wĩtagwo? Gĩthima kĩa ũhoro wa ma. Gĩthima kĩa ũhoro wa ma. Kũrĩa Kinangofu. Kinangofu andũ etagwo atĩa? Njabi-inĩ tondũ andĩkĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kagoma. Andĩkĩtwo nĩ Kagoma? Kũrĩithia. Rĩu rĩ, andũ ake na Kinangofu harĩa handũ wetagwo Njabi-inĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Kagoma. Kagoma nĩwe wandĩkĩte mũndũ ũyũ gwĩtwo Joseph Maina. Na Maina nĩ ahunjagia na kanitha wa Gĩthima kĩa ũhoro wa ma. Rĩu sister yake gũkũ. Please. Maina weyumĩrie na tondũ we mũhunjia mũndũ atindaga akĩrakara mũno. Githĩ tiguo? Rĩu wĩra ithuĩ nĩ twawanjia sister ya Maina. Mũthuri arĩ ho? Mũthuri nĩ apacire. Nĩ apacire. Rĩu Maina ona mũthuri ũrĩa rĩu watũmagwo make rĩ akĩhurũkire ndũgĩũke ũkĩo nĩ your sister. Ti wega? Rĩu rĩ Maina no nyende ũnjarĩrie gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyare original fan page twanĩrie tũbangane maũndũ maigana ũna. Nĩ tiguo? Ngai akũrathime na gwĩke wega ithuĩ wĩra nĩ twawanjĩrĩria. Ũngeithanĩrie kũrĩa mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo atĩa? Kĩang'ondu. Thank you so much and God bless you. Nĩ kurĩte? Kũu nĩ irio nĩ njega. Tũragatha Ngai. Biũ nĩ kĩmera kĩa irio gĩkĩ. Nĩ mũrĩte mboco cia kĩrĩa? Aca nĩ ciĩna mĩciri mĩtungu. Okay. Aya sawa sawa. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mbembe nĩ ithukĩte? Aca. Ngai nĩ egũteithia nĩ igwĩka atĩ. Haya rĩu ndenda ume nĩguo aciangĩ ndĩmathece njanjo. Ũthiĩ wĩre andũ uma kwa njanjo na muma na Manyare. Na wamuona live. Hĩndĩ ndataga mĩciĩ nĩ ndogo ĩno ya rendi. Ngai akĩrĩ mwega. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Milka Wanjirũ. Mũndũ ũgwĩtwo we Joseph Maina weyumĩrie tondũ your sister egũkũ nena wendo mũingĩ mũno. We Maina weyumĩrie. Ana we ndĩrenda we ũrathikĩrĩria we tanthikĩrĩria ndeto ĩno. Umenye atĩ wacheza sita wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ wekĩrwo draw-inĩ ya BD Boost hwainĩ thaa ithatũ ciringi 60. We ũrĩa ndĩrenda we wĩke no kũhũra *675# kĩrĩa waigĩrĩra ciahana ciothe ithathatũ ũkũhũrĩrwo maita na 5,000. Ũngĩigĩrĩra ciringi 20 ũgũkorwo we na ciringi 100. Ũguo na draw ĩkagwo hau hũra *675#. Aya mũndũ gwĩtwo Kamso ndehera andũ acio. Ndehera andũ acio Kamso ndũkamake. Ũguo nĩguo gũthiaga. Yes nĩ makinya. All right. Asante sana. Haya. Jambo sana. Wewe unaitwa nani? Teresia Wangare Wanyonyi. Wanyonyi. Haya, karibu sana huku Nairobi. Hii ndio mara yako ya kwanza kuja Nairobi ama unakuja? Nishaikuja. Sasa Bungoma kukwaje? Bungoma ni jua tu na joto. Mvua ilikuwa imekatika. Imepotea. Na mmepanda mahindi? Tumepanda, but imenyesha mingi hata iko sawa. Imetoa mwesuka. Kuna hata wenye wanavuna kwa teso huko. Alright. Sawa. To haya, uguo nĩguo gũkĩhana. Gũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa na ndĩra kũheana pole gwĩ teacher Gĩcũki wa Mũgĩko Secondary School kũrĩa gũgwĩtwo Kamae Kĩnarĩ nĩ gũtigwo nĩ mama wao Jimmy Muchai wa Kamae Village Kĩnarĩ. Poleni sana na Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Ndũmĩrĩri ĩyo mwakinyĩrio nĩ tabarĩra ya Njanjo na Mheshimiwa Nũngari. Alright, rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa na Chalo. But before then ndenda kwamba ũkũririkania atĩ thĩinĩ wa kĩondo gĩa kĩng'oto rĩwe ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845 787845 account name ũgũkorwo account name andĩka Ndemwa K 787845 account name K. Haya, na andũ arĩa megũkorwo makoretwo makĩamũkĩra bonus ndĩrenda kwamba kũmathoma. Bonus nĩ ya 60,000. Nayo rĩu ti main draw nĩ bonus tu. Kũndũ mũndũ ũgwĩtwo Andrew Wawerũ, mũndũ ũgwĩtwo Alois Kĩhĩka, mũndũ ũgwĩtwo Frederick
Ginyo mundu gwetwo Charles Charles Mwangi, mundu gwetwo Sofia Kangethe, mundu gwetwo Wajiko Ann, na mundu gwetwo Joseph Ngaru. Acio nena methinie mekirwo maheo bonus ya 60,000. Wende da wefange thini wa paybill number 787845 787845 account name demo okay. All right. Aya. Ati umesema unaitwa Teresia Wangari Wanyonyi. Wangari Wanyonyi. Sasa wewe ni mkaaji wa kule Kitale? Nimezaliwa Bungoma but Busia ni kazi. None wewe Agikuyu? Nilisahau. Ulisahau? We mwega? Ni mwega. Ni kwega ni kwega. Okay, uliho? Ndio. Uli mulamu? Ndi mulamu. Okay. Hiyo sasa yangu imefika hapo. Aya, sasa kuna watu unatafuta. Unatafuta kina nani? Natafuta my mom. Your mom. Na my brother. Mama anaitwa nani? Anne Wamboi Gedhi. Wamboi Gedhi. Na brother anaitwa nani? Alexander Wanyonyi. Wanyonyi. Sasa wewe uliachwa kwa baba? Okay, mom, baba alikuwa na bibi watatu. So si tulikuwa huku, tulikuwa tunakaa hapa Kahawa Garrison. So tukaenda nyumbani, hiyo tu mambo ya bibi mkubwa. Na walikuwa bibi watatu. So wakakorofishana, mama akarudi. Kwa kina mama ilikuwa wapi? Kiambu. So vile walikorofishana na mama mkubwa, yeye tukarudi. Kurudi huku sasa wakati father alimaliza leave. Yeye pia akakuja akanichukua tena. Akaenda na mimi. Sasa akaacha mama na Wanyonyi. Akaacha mama na Alex. So 98 mama akakuja kunichukua. Tena akapata mzako akamfukuza. So from hapo mkapoteana. Tujaonana tena. Kwa hivyo hiyo ni miaka mingi from 1998 yes. Hadi wa leo. Hujawahi ona mama. Hiyo ni miaka kama ni almost 25 years 25 years. Na your brother Alexander Wanyonyi. Wanyonyi alikuwa mkubwa wako ama mdogo wako? Alikuwa mdogo wangu. Okay. Aya. Sasa kuna watu ambao wengine unakumbuka wa hii familia ya mama? Siwezi wakati kumbuka. Sasa mlikuwa kule Keno. Kulikuwa na auntie ama shosho ama kulikuwa na? Siwezi wakumbuka. Lakini kulikuwa tulikuwa tunakaa hapa Garrison. Lakini wakati mlienda Keno ina family setup ama ilikuwa ni nyumba ya kukondisha? Kulikuwa na aunt but siwezi mkumbuka sura ya. Lakini sio kwa plot. All right. Ado Keno agikorwo ni muwe mutumia wetagwo Ann Wamboi Gedhi. Na huyu Gedhi ni kama baba yake? Siwezi jua kwa birth certificate yangu. Ameandika hivyo Ann Wamboi Gedhi. Inakaa ni kama sasa I think ni family. Sasa hii sana inakuanga jina ya baba. Ann Wamboi Gedhi na kwanyu ni Keno ni wali na mwanake wetagwo Alexander Wanyonyi. Mwiritu waku Teresia Wangari Wanyonyi twinake guku. Na ni mathamire kuria maikaraga riku uguo wenda kumenya uhoro wake arianirie na Manyari. Ndenda mutumia wetagwo Ann Wamboi Gedhi. Kwanyu kwari Keno wahikithio ni mujeshi wa koragwo guka Kahawa Garrison. Huyo mujeshi alikuwa anaitwa nani? Henry Wanyonyi Mkwele. Henry Wanyonyi Mkwele. Wanyonyi Mkwele. Wahikithio ni mujeshi wetagwo Henry Wanyonyi Mkwele. Na mugiciara twana kama wetagwo Wangari Wanyonyi. Wewe ulizaliwa na huo mzee ama wewe ulikuwa ume? Ulizaliwa na huo mzee. Aya, na ni wali na Alexander Wanyonyi. Leo iwe ni weturetha. Nyina wa ciana ici ona Alexander Wanyonyi. Si ndio? Ningependa sasa wewe utazame hii kamera uweze kuongea na familia yako, akina mam, akina Alexander, uambie sasa wewe ushakuwa mkubwa. Hii ni picha. Na leo gitoro kayathie naku. Na gitoro no nyende atoikirire bica ici.
Sasa huyu ni Wanyonyi. Na mam. Hapo sasa akiwa kazini. But sasa mam pia alikuwa huko. Na mzae yuko? Alipass to 1. Alright, gitawero gikorwo ni urajigua no nyende bisa ici ikorwo igikirwo tondu twina a very important information here thini wa bisa ici. Ningependa tu uongee nao wazazi na huo mzazi na Wanyonyi wenu uambie uko hapa na mimi najua siku moja tutawapata, si ndio? Haya, twende. Okay, mimi naitwa Teresia Wangari Wanyonyi. Natoka Busia na nimekuja Kameme, niko na Manyari. Natafuta my mom and my brother Anne Wamboi Gethi na Alexander Wanyonyi. Mama aliniwacha nikiwa mdogo under my stepmom. Life has not been easy, but vile nimefika hapa na John tampata. Asante. Alright. Tunaongea kuhusu mama anaitwa Anne Wamboi Gethi na waigithio ni mundu ogwitwo Wanyonyi. We ni weturetha. Alright, msonyi tanya mwino ndorekana ni thondekera mundu ogwitwo Gitowero. Alright. In the meantime no nyende gukuririkania kamwiria bicio yambite gubangwo. Ndenda uigire thini wa paybill number haria ukuona mbeca ciaku 787845 787845 account name unyandikire demo wake riu weha amount wikire igana rimwe 787845 account name ukunyandikira demo wake na riu mwari wa ithe witu wa kiuma ndenda riu kwambiria kuhurira andu maigana na thimu niguo twambe tumenye kana indo ciao na maciamukirite. Alright, 787845 account name kidu kirio gwika ukwandika ritwa ukwandika kana demo wake maundu maku magugeikara makiri chonjo 787845. Aya, natumai ya kwamba huyu jamaa anaitwa Gitowero. No Gitowero niki? Ni Stew. Aya, Stew atafanya hiyo maneno, ataweka hiyo picha ya mam pale, na nilikwambia hakuna kulipisha anything, sisi tunafanyanga free of charge, giving back to the society. Huwa mnasikiza Kameme kule Bungoma. Aya, uwasalimie ukifika kule. Nataka utoke uende ngambo ile ingine mahali umetoka. Kuna information utaitishwa pale na uache namba yako ya simu, kwa maana tunatumai ya kwamba maneno itakuwa mzuri, si ndio? Asante. Sasa uliniletea ile nini? Ile inaitwa nini? Muhogo. Muhogo, kuna muhogo. Sijabeba, nilikuwa na mtoto. Na ile unga ya kisiaki. Ofene. Si ndio ofene, si ndio hiyo. Dalita next time ngikuja. Namborenta. Thank you. Thank you. Muthoni leke mwari wa ithe witu ucio ime na ni njui Gitowero ni agukorwa ageikia biceo mundu gwitwo Mureithi, Pastor Mureithi wa the Ark Church kuria Umoja 3. Aya, ugeithenie mundu gwitwo Mzizi. Haya, nguhura thimu ndacomoka haha orori. Asante sana mundu gwitwo Gitowero. Biceo no nyende ukorwo igikirwo thiini wa thini wa screen ya Kameme TV niguo maundu makiagire. Alright. Muthoni gwiciria heka undu ukunjiraga ithaa riu ringi, na ino ni ndeto ya kieha na ndeto ya matharau na ndeto ya tungiuga ya giconoko. Ni hari kuratuika muthuri wina watho wa kuona na angani tamu na fi gwiciria niguo ni arathire kuhoya kundu, na nikio ndoiga andu tiga gucoka gwitikagiria strangers. Ona riu haha ni ndira kuheana mukana, ona kuhe andu tororo uguo ti wega, especially ningi gukimaiga hamwe na ciana. Ndugana ningi gukikira ngari hamwe na mburi. Muthuri ucio ri arakeheo tondu ndakionaga ni munabii agikare kuwa uguo akihoere family. Hari arakomire ati hakuhi na toiretu. Ona hau aciari onao ni marahititie marakomire hakuhi na toiretu. Aracoka riu maikarangite uguo ambiria kuhutahutia kairetu kau arakena atiriri, we ni ndironio wina thina wa kugia twana. Muiretu ucio arakirwa ni ngwenda gukuhoera, arakimuhutahutia.
Rĩu rĩu njĩra ya kũmũhutahutia rĩu nake mũndũ ũyũ arakenda rĩu gũtua matanja ya kĩhiko. Tuere rĩu kairĩtu gaka mata. Rĩu kairĩtu gagĩtua kuga mbuka rero rĩu reke ngĩkwĩre hĩndĩ wathũkia kĩama gĩtinegenagĩrwo rĩu gĩtiugagĩrwo mbu. Ũhorere kĩama gĩkĩ atĩa? Kĩama rĩu kĩingĩre rĩu nĩ kũringwo kĩraringwo. Rĩu arakĩrĩpa mwana ũcio nĩ aracokire rĩu ningĩ kairĩtu gagakĩrĩpwo karacoka gũkora na karerwo ndeto ĩyo ndĩaragio nĩguo kĩama rĩu kĩingĩre kahora. Acoka rĩu ningĩ kairĩtu gaka karakora nako mwarĩ wa nyina nako nĩ kũrĩrarĩra atĩ onako no kararingĩirwo kĩama na gakĩringĩrwo kĩama kareragwo ona vetio wa mbere kĩama gĩkĩ ndĩkĩringĩte ningĩ iria andũ aingĩ mũno koguo horere. This is very sad na nĩ ũru mũno. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga especially onawe mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Nũngari tondũ nawe wĩ ngoro nene ya kũhe andũ toro arĩa tũkoragwo na nĩ wega ũkamba ũgakorwo wĩna safety twĩ hamwe na especially rĩu ona rĩu ta mũthuri tũrĩa wahe agaikara kũrĩa servant quarter twĩ hamwe ni rĩu nĩ twathire handũ hangĩ. Rĩu ndenda kuga ũguo nĩguo andũ makorwo me cautious nĩ tondũ strangers rĩmwe mahota gũtana gũkorwo marĩ andũ a gwĩka maũndũ matarĩ mega Nũngari. Ona ũcio nĩ araringĩire rĩu acio kĩama nĩguo no rĩu no nĩ stranger no rĩu rĩ mũrĩ mũtikĩmũĩ rĩu nĩ aringire kĩama. Oĩ kĩuti kĩama mau nĩ maheni no arũme anga nĩ aringia ciama anyway ke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ wĩ mwega ũhoro waku ti mũru wakamũira rĩu wĩbangĩte ngũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# ũgacoka rĩu ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ kemwe nginya 6 ũgacithombochania we ũrĩa ũkwenda kwa mũhiano Masika Kanairo Kanarĩo Masika Kanarĩo we rĩu nĩ acindire 105 ekĩrĩte atĩa acikĩrĩte atĩrĩ 443456 ũguo nĩguo gwathire na agĩkorwo mũndũ wĩ chonjo we no ririkane rĩu we wahũra maita kĩrĩa waigĩrĩra ũkũhũrwo maita na 5,000 hau hũra *675#. Alright, thank you so much. Muzizi nĩ ndona nyamũ yaku message yaku na nĩ tũkwaria ithaa rĩu rĩngĩ from Embakasi nĩ ndona message yaku mũndũ gwĩtwo Dr. Kevin Munene. People should be very cautious about strangers. Rĩu rĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na tũtathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩroka rĩu kũheana ing'otore na rĩu ũkwĩyandĩkithia thĩinĩ wa paybill number 787845 account name Demwakei 787845 account name Demwakei. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũhoro waku my sister ti mũru we nĩ waigua ũhoro wa ndeto ĩyo wĩna twana rĩu thikũ ici nĩ gũthũku ciana rĩu imenyererwo ona wewe mwenyewe mũndũ kũhe andũ toro atĩ rĩu nĩ mũndũ aikare hau ũguo atĩ bedroom-inĩ nĩ manyitagwo nĩ roho wa kũringa ciama na rĩu magakiuga nĩ mekũringa kĩama rĩu we wĩtagwo Jennifer Wambui. Jennifer Wambui kuma kũ Murang'a kũ Mugoiri. Mugoiri. Aya, rĩu no ũrĩte mami witũ rĩu mamu wanyu rĩ athire rĩ kana gwathire atĩa? Athire 2003. Nĩkĩ gwathire na mbere? Nĩ mahĩtanĩtie na cũcũ tondũ he hingo athiĩte agatũtiga kũndũ arutaga wĩra buroti rĩu atũtiga rĩ mwene buroti nĩwe watũtwarire gwa cũcũ. Koguo ndeto ĩyo nĩ marehanaga igũrũ na cũcũ. Rĩu oka rĩrĩa okire agĩikara atokĩte rĩu twacokio mũcirĩ agĩikara atarĩ oka. Rĩu rĩrĩa okire nona no nginya mangĩahĩtanirie tondũ nĩ atũtigire na ndoĩkaine ekũ. Rĩu oka nĩguo makĩhĩtanirie akĩoya indo ciake akiuga nĩ athi gwetha wĩra na nginya hĩndĩ na agĩthiĩ na ciana ingĩ rĩu twarĩana. Athire na mwana wĩtagwo atĩa? Bethi Mũnjirũ. Beth na James Maina. Acio nĩ wathire nao. Okay. Rĩu wanyu eo
Asa nĩ akuire. Koguo na mamu wanyu ndokire mathiko ma cũcũ. Ndokire. Rĩu Beth Mũnjirũ rĩ nĩko karĩ kanene gũkĩra Maina. Rĩu aya nĩ andũ agima. Kuma tu Muturire aya nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Akĩrĩ mĩaka ndĩrona twacotha mĩaka 20. Nĩ andũ agima rĩu. Twĩna mũndũ gwĩtwo Jennifer Wambui aretha mamu wao ũrĩa wathire na ciana. Mũndũ gwĩtwo Beth Mũnjirũ na James Maina. Mamu wanyu etagwo atĩa? Lydia wa Itherero. Lydia. No maririkane mũciĩ. Ciana ndiũĩ. No ũcio warĩ rĩu ũcio Beth-rĩ arĩ mũnenanene. Alright. Na morire 2003 thutha wa nyina kũhĩngĩcana na cũcũ wa ciana ici na magĩgĩthiĩ. Ciana ici Beth Mũnjirũ we nĩwe tũretha, James Maina onawe. Mamu wanyu Lydia wa Itherero. Nĩ mwatigire your sister wĩtagwo Jennifer Wambui ya gũkũ. Jennifer, taria na mamu wanyu na warie na Mũnjirũ na James Maina. Rĩu we watigirwo wĩ wiki? Ndĩna brother ĩngĩ. Ndanahota gũka. Atirĩ thĩna. Rĩu inyuĩ mũkũrĩte ũguo? Tũkũrĩte ũguo. Ta mĩkengeria. Nĩ Ngai. Mũndũ akoragwo ũguo ta mũkengeria na Ngai akamũteithia. Haya, tarĩria mamu wanyu na warĩrie your brother na warĩrie your sister. Your brother ũcio etagwo atĩ ũcio ũremio nĩ gũka? David Kamore. Haya, harĩria your brother Maina na Mũnjirũ na mamu wanyu. Haya, mam harĩ ũrĩ. No mwĩte marĩtwa. Lydia wa Itherero na ciana citũ James Maina na Beth Mũnjirũ. Nĩ tũramwĩhoya mũno na gĩtĩo mũcoke mũciĩ. Nĩ tũramũmisi mũno, nĩ tũmũmisaga mũno nĩ kũrigwo kũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ, kana nĩ ũru muonire, kana nĩ atĩa, no twĩhoe mũno angĩkorwo he handũ mũrĩ na nĩ mũranyona kana nĩ mũranjigua mũcoke mũciĩ. Na mangĩremwo nĩ gũcoka ũkai na gũkũ njarĩriai Manyarĩ original fan page. Page ĩyo ĩtagwo Manyarĩ original fan page. Nĩ ngwenda ũthiĩ horo rĩu Manyarĩ original fan page. Ũthiĩ nĩ harĩ namba ĩ hau utume message na no wandike inbox. Oho no uthie muso Manyarĩ ni akoragwo TikTok. Ni akoragwo TikTok. Uthie no uthie wandike unyandikire message. No uhuthire njira o yothe ona Instagram. No uhuthire njira o yothe iria ungihota kwaniria nani. Alright. Ni mundu gwitwo Jennifer Wambui. Riu no wakihikire no kigia ciana. Rĩu no gũkĩona nĩ cigũkĩenda kuona cũcũ wao. Mũciĩ rĩu mũikaraga nao? Thaa ici ndĩ kwa mũthuri. Alright. Rĩu koguo inyuĩ Mũnjirũ na James Maina mũgera kũmenya your sister kũrĩa arĩ niĩ njarĩriai nĩguo muonia kũrĩa arĩ. Alright. Rĩu mũndũ gwĩtwo Wambui ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na ndeto icio ndaheana haha rĩ onayo ciĩkire manani ũhoro wĩgiĩ kũheagwo lift oro ũguo bio nĩ andũ ũtaramenya ũhoro ningĩ wa kũheanaga ningĩ toro oro ũguo andũ rĩu mũndũ nĩ aikare rĩu ĩno nĩ ĩyo nĩ tũgũbatara mwanake ũyũ wĩtagwo gĩtoero athire ku rĩu haha mamu wanyu nĩ ũrĩkũ ũyũ ũngĩ na rĩu haha rĩ ũcio ũngĩ wĩ hau nĩ sister yake na rĩu mũndũ warĩ na ngari ĩno wĩtagwo Muturire no mathiĩte ũthoni wa ũcio brother yake. Rĩu hau nĩho ahũrĩirwo ĩyo mbica. Aya marĩ mbia aya mathiĩte ũthoni. Muco ndiagũragwo no ũguo. Aya mũthoni we banga oro ũguo. Hau ũguo. Alright. We ũthiĩ mwena ũrĩa na wĩyũmie oro ũguo. Niĩ nĩ njũĩ ndĩrĩ gwĩtĩra riboti njega. Githĩ tiguo? Ngai akũrathime. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na gĩtowero angĩkorwo nĩ ũratũigua ũcoke mwena ũyũ twarĩkia thaa ithatũ rĩ hau hangĩ rĩu nĩ ũgũcoka no nyonire ngahena mũirĩtu wa gũkũ Mirere mũirĩtu mũgeni ũrokire kana nĩ ũraremia njenga gĩtowero araremio nũ nĩ mũmĩrũ worona nĩkĩ kĩraremia njenga eka wĩra kangĩ sasa wa mũtetera
Alright, tuthiete oro wega riu andu acio angi riu ni urakimarehe hena handu hatarathie wega riu we nona uraruta mawira meri haha na haria no ndukamake. Aya, tabarira ya Njanjo tuthiete oro wega na Ngai no arathi na mbere na gutuiguira tha na mundu gwitwo Mheshimiwa no Ngari uyu oima ni ngwenda undehere ciana icio na twi ciana twanakorwo tugithomithia ni hari mwana visually impaired kana wina watho wa maitho wetagwo muthomi turamuthomithie nginya form 4 na muthomi ri ndikwenda aorire oro ta mirio yangia ni tukwenda at least eke gakothi kanini karia angekorwo akienda na ni njui muturire wake no ugie na utheri ona konda na maitho. Ni hari na mwana ungi nake twa rescueire nake worite mwana koragwo na autism na maundu tamacio matukanite oro uguo na twamutwarire thukuru wiho na reke ngimkwire ni ndiramakire tondu thukuru icio they are damn expensive toriu ucio riu ndaigua gatuna thire anga mbia cigana tukwenda athome at least haria tukwa afford abe gwitwara kioro tau ni amenyete na maundu maigana ona at least akorwo mundu ngifit in the society no gwiciria thukuru icio ciena goro muno teo turathomithio na ndiye kana andu acio ni we tutiaciritie ni uguo no reke agithoma tugitambe tukimuthomithie mwaka uyu ni tugukorwo tugikate riu ni mwana wa ithe witu we mwega ucio aigua ndaigua Gikuyu. Habari ya wewe? Nzuri. Wewe unaitwa nani? Juliet Akoth. Juliet Akoth. Adi nango? Yeah. Adi nango? Adi mabel? Hata mimi sikulelewa Jaluoni tu, ni mimi ni Mwafrikast Mluya tu. Wewe Mluya. Sasa kile unajuanga? Uri mulamu? Ndo mlamu. Uri ho? Ndi ho. Kabisa. Yes, sasa. Mudhoni gigira agothagia. Wewe umesema unaitwa? Juliet Akoth. Juliet. Akoth. Huyu amependa Kiluya. Anasikia ni kama ninadanganya. Si ni ukweli? Ni ukweli hiyo. Uli ho ni kuuliza mtu? Uko. Lakini kwa Kikuyu bado tunasema uli ho. Sasa nafikiria ni mimi na ati jo nilisema ati mwesuka. Na ni mwethuka. Aya, sasa Akoth, unatafuta kina nani? Mama yangu tu. Mama anaitwa nani? Rosemary Akinyi. Na Mlabi. Rosemary Akinyi na Mlabi. Akinyi. Na Mlabi. Mudhani yote guthekera nja no igua. Aya. Sasa mama alikuacha wapi? Mama walikuwa wanakaa na baba town ya Nairobi hapa. Akaniwacha na 3 weeks. Wapi haswa? Hata mimi sijui jina lenyewe. Uliachwa na baba? Aliacha tu mtoto kwa nyumba yetu. Baba anaitwa nani? Jairus. Jairus nani? Anyangu. Anyangu. Na sinasikianga sasa ukiitwa wewe kama ni mwanaume unafaa kuitwa Anyangu, Onyangu. Sasa yeye si Mjaluo. Yeye ni Mluya. Yeye ni Mluya. Sawa. Mama ndio alikuwa Mjaluo. Sawa. Sasa huyo ni mwaka gani? 1990. Okay. Nani alikuelezea kuhusu hii program ya Kameme? Nilikuwa sehemu za Ruiru wakati nilitoka Ushago. Nikaenda hapo Ruiru kazi kidogo. Ilikuwa home children. Na tukawa hapo na kijana anaitwa Osea. Na wakati nilikuwa naongea na mama mwenzangu historia yangu ya malezi. Akaniambia wacha aulize Osea kuhusu Kameme FM. Sasa ndio kapatiwa hiyo maneno. Sasa Osea akanipa hiyo namba tu. All right. Thank you so much. Inywe all the muhujagia ndumiriri no ya tabarira ya Njanjo. Ngai amurathime na mwike wega. Riu tuko na Juliet Akoth. Atafuta mama ambaye anajulikana kama Rosemary Akinyi na Mlavi. Sasa kwao ilikuwa wapi? Niliambiwa tu sehemu za Bondo. Kwa ugo regine waraira. Hiyo ni count. Sasa sielewi kutokea hapo. Sasa alienda na mtoto yeyote?
Mimi ndio nilikuwa first born tu. Sasa baba yuko hai? Baba aliaga 205. Sasa wewe umekuwa ukilelewa na nani? Mimi tu nimekuwa kutoka hiyo 205. Unahangaika tu? Hata kabla baba akufe tu mimi nilikuwa. Ulikuwa mtoto ya kuhangaika? Baba ameaga tu, hata mimi mwenyewe sikuwa karibu. Alizikwa hata bila ya mimi tu kujua. Wewe usijali. Kuna Mungu ambaye anabadilisha hali. Amen. Si ndio? Yeah. Sasa nataka wewe ukiwa katika hiyo hali umeketi hapo. Kama umetazama hii kamera uongee na mama Rosemary Akinyi na Mlavi. Sasa umwambie wewe ndio ule mtoto aliacha na Jailas Anyango. Si ndio? Yeah. Umuongeleshe, umwambie uko hapa Kameme, aweze kuwasiliana nasi. Na mimi najua kwa ile sasa imani ambayo uko nayo. Yeah. Tutawapata. Amen. Haya. Introduce, useme mimi naitwa Juliet Akoth, hivyo sasa uendelee. Umuongelesha mama. Sawa, endelea. Mimi najulikana kama Juliet Akoth. Mzaliwa wa Kakamega County. Na nasikitika kwa sababu sikulelewa na mama kwa muda wa hizo miaka 30. Sasa nataka uaddress mam, umwambie mam wewe ndio natafuta, wewe uliniacha kwa baba. Sasa nataka umuongeleshe juu anasikia. So nilikuwa yani kwa mafikirio yangu tu nilikuwa naomba mama mahali popote hapo alipo tu anisikize kwa sasa. Mimi ndio ule mtoto aliacha na wiki 3 kutoka 1990 hadi saa hizi, na natamani sana tuweze kuonana. Alikuacha na baba yako, mwambie majina ya baba yako. Baba yangu ni Jairus Anyango. Alikuwa kijana wa Kakamega. Nikiwa first born wake. Sasa mimi sielewi kilichotokea, lakini naomba tu mama akaweze kujitokeza, tuweze kupatana, hata na mimi nifurahie kwamba niko na mama. Alright. Yeah. Sasa Juliet, Yeah. Sisi tumeanza sehemu ya kwanza. Sasa utaenda ngambo ile ingine upate huo Madam Nungari. Atakuelezea vile nataka tufanye. Alafu wewe uache contact, ndio? Mungu akubariki. Na tutaongea siku nyingine. Si ndio? Sasa ulipatako mzee? Niko na mzee, niko na watoto hata. Anaitwa nani? Robert Otundo. Gitoro ni hare bisa guguikirie. Ni gwada bisa yo okay ya mutumio ucio tondu it's very important. Ati anaitwa nani? Robert Otundo. Otundo. Mluya. Ulipata kichana Mluya. Kichana anakula ile ukali ile ya nini? Ya kisi yake. Ndio hiyo sasa. Na mrenda. Na ile kitu ingine inaitwa mukobero. Kabisa. Haya, mukobero inakulangwa na mama ama ni wazee peke yake? Hata mama pia wanakula tu. Wanatafunanga tu pole pole. Haya. Haina shida tu, wanasema inaweza kupa appetite ya chakula. Yeah? Yes. Pia inaongeza nguvu kwa mwili. Haina shida nyingine. Nguvu. Sawa. Nitawaelezea hawa Kikuyu. Next time utaleta mkobero. Aya, Mungu akubariki. Utatoka na huu kijana anaitwa kitoweo. Kitoweo kwa Kilio inaitawaje? Kitoweo. Mtu anasemaje unasema hii ni kitoweo? Shuhulia. Sasa mtatoka na huu shuhulia. Akupeleka hii pande nyingine. Asante, nimeshukuru tu. Mwe na siku njema. Asante. Alright, tuthietero wega ino ni tabarira ya Njanjo na mwaithiritio ucio ni moimana mundu gwetwo Shuhuria. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.
Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimie Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Toto Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. wa Samaria wema kusomesha hapa na pale. Sasa nipeleka kutairishwa. Alafu akakuja akanipatanisha na wazazi wazuri. Manyare na Ongari. Nimekuwa sijui na washukuru sana yani. Sasa hawa wafuasi wa Njanjo ndio wamekuwa na pamoja na sisi ndio wamekusomesha. Na ulipata grade gani? Okay, grade ninaangalia kwa mtihani ali. Usiogope. Sawa. Ile grade ulipata ni sawa. Si ndio? Kwa wewe kwanza naona sana hauna uwezo wa macho wa kuona, si ndio? Ulizaliwa hivyo? Kabisa hivyo. Kabisa. Wewe ushai kuwa na mama? Hapana. Mimi najua mama yangu ni nyinyi na baba yangu ni nyinyi, sababu mimi niliacha na wazazi nikiwa wadogo, nikiwa mdogo sana. Haya, sawa. Sasa wewe unataka kufanya course gani? Okay, mimi ningependa kufanya music and human resource. Music and human resource. Haya, cha lokoro no keri. No atumurikire muthuri uyu. Mundu gwitwo
Music and human resource. Kwa college. Na ningependa sana ni ushapata college. College iko ukiwa na nongaria kiwa nyinyi ni wazazi wazuri. Sasa unataka kusoma. Music tayari ushaanza. Unachezanga keyboard. Na niko professional kwa nini, lakini si ile sana, si ile yani si ile inaweza nini. Unataka ku sharpen hizo skills. Kusomea, kusomea sasa. Ndio niwe gwiji. Niwe naguza keyboard na nasikia tu na nataka sasa uendelee hivyo na mpaka siku ile itafika uoe. Ama hauna hiyo nyota? Of course lazima miaka ikifika ya kuoa. Uko na nyota hiyo? Nasikia siku hizi mtu anaambiwa sijui hana nyota, kuna mwingine. Okay. In short, we mwiroreri twina muiritu nginake we hari onyitite no ngari. Muiritu ucio ria twamuoire, muiritu ucio ona ndahota gwitwara kioro na muiritu ucio ndahota gwikira nguo, but right now kuhitukira thukuru iyo ni ahotete gukorwo akika maundu meri matatu. No tha ici ndigwicia ototiko need kiruge gwitwo microphone mundu gwitwo chano. Riu ciana ici cieri no nyende uria niwe wina thukuru iria very expensive iria ngwiri very expensive tutioi ate niguo guthiaga ndaigua tariu ati twina thio ugira twina thio wambia cigana ngai riu tiga gwita ngai tondu ni twakioire murigo ucio ndigwire anga ni 150 what 156 gake okay riu ndakiona thirikari ni yagiru ni kuoya ikinya ria thukuru ici cia do special because they are very expensive. Mundu wa kawaida ndiye kana no hote na nikio wonaga nginya aciari makicihitha nyumba. It's too unfortunate. Koguo uria ndenda muthomi unge sasa ungependa kusoma. Yes, ningependa uambia watu warushaga kitu tukulipia shule. Ona mwili tu warake hataginya kuongeithia leo. Sikusalimia niko. Abie sasa utaniruhusu niwaambie. Horera muthomi sasa kai no wa noti improvement mwana muthomi. Kana umenoti. Muuliza mwambie unaitwa nani? Unaitwa nani? Sema kwa sauti hakuna mtu anakuuliza ndo kiuge wanirire muthoni. Watabwa? Nani? Akeresa. Nani aranagirira dio ka studio kana asiragia kwaragio. No, a great improvement. All right. Muthomi. Ndira wariria ndo ayo meri atiriri. Umacokerie ngatho. Amerethethegio. Ndoke mere. Okay. Na kifuku si muktasari wa habari. Mwambie asante. Asanteni sana watazamaji na wasikilizaji wa Kameme FM na Kameme TV. Nashukuru Nongari, nashukuru Maninyari, nashukuru. Na umesoma. Na nimesoma. Basi fikisha hapo. Sasa nataka uambie unangependa kusoma. Kwa hivyo wakiguzwa wakusupport, si ndio? Ningependa kusomea human resource na ningependa kusomea music. Na mkiguzwa na Mungu munirushie kitu nisome na nitawafurahia sana na nitaendelea tu yani sijui nitasema aje na washukuru sana. Asante. Na aimete Romero. Sasa atia watu walikuwa wanataka kurudisha Meru. Walikuwa wanataka kunirudisha Meru. Sasa lakini sasa hiyo sasa tulisolve hiyo maneno. Ego kiete gwisi hagia na communication de kurihite gwisi na makanga macio ni nitakuguruka. Makugete mekumucokia Meru. But what's the point? What's the need? Ego gikarire ogite kingi. Takuguruka. Githironi ningi age nao manahurire mwana maroraga. Makanga ni mukoragwo muri andu ega muno no ni hari ngoma igire ithatu cie thiini wanyu gatakata-ini kanyu icio mukwenda musikanie tondu hau ti hega riu mundu tona ni murona ndarona ri mukumucokagia Meru niki na all right na ni mbere ciake ikiurire all right riu ri ndenda gukunengera namba we 0729 414 310 0729 414 310 0729 414 310 eno ni ogwikira kindu kiria ungikira ciana ici riu ithome undaigua tu na ngiria gaigana riake no ngehutia agekoro no hote ku clear mbeca cia mundu uyu kwanja muiritu uyu na nigwa improve it no ujaririe but 0729 414 310 0729 414 310 0729 414 310 iyo ni otugukorwo tukihuvira wikire kiria ungienda gwikira muthomi nake athome etawa muthomi tiguo Bernard muthomi nake athome na muthomi no tugwethagira mamu wanyu no turi muona githe tiguo aya na mamu wanyu ni njiguaga kuringana na hali twambe tukinyio horo tutikwaria no ni tukumwihoya na giteo tondu riu haria tukinyite riu ni tugukwenda wiyumirie
tutikwenda riu matharau. All right. Kiria ungikorwo wina kio ciana ici thome 0729414310. Mundu akaga oguo rimwe mundu ni ahandaga mbeu teno. Ukera Ngai aririkane onawe ciana ciaku tondu na ti Ngai wake hagite niguo ukorwo wina ciana irahota gwitwara kioro na kuona maundu macio mangi. It's a way of Thanksgiving. 0729414310. Muritu ucio ni improve eta muno. Uyu na ni arathoma wega na tungihoya Ngai athome riu nginya mwaka uyu tondu mundu riu ungihota mwaka uyu ni mundu ungitumwo nginya nduka na ekire maundu make na ni ahota gutuma nginya beads na maundu maria mangi mothe. So God bless you so much mweshimiwa no ngari nyumira na andu aya tuthie riu rugano-ini ruria rungi. Ni hari mundu tutigiti tukamuhingiririe. All right. Reda riu mume muthomi. Yes. Reda ni mukuma na mundu uyu uretwo riri. Ira ndiko bai riu tuthie. Aya muthoni. Bai. Ucio akiri sawa. Riu muthomi na ndenda mume na mundu wetagwo Shuhuria. Shuhuria ndothie mwena uria. Kiasi akuo ni uria. Ni Shuhuria no kiume nao. Ndauga thengio. All right. Muthomi. Wewe tukuonana. Ni sawa. Tukuonana wani na kipindi. Yes. Yeitheka inyuothe. All right. Na ne thoruthe ta wira ekoro mwana ni athoma na kinyi arikia form 4 na Ngai akire mwega koguo Njanjo ti aira ni kuthikia ro ucio riu ni amenyete na no ame hindi rokite guku ni gwathukire na ni gwathukire na ukiruta wira munene muno tondu niwe ungiakihotire kuhandle report iyo. All right. Reda we kiria ungiona wikire thiini wa 0729414310 0729414310. Ciana icio ucio tumutware music school na maundu maiganona na iyo arakiuga human resource. Ni dreams are valid. Ndetiguo. Nake ucio riu turenda mwaka uyu ukirika akorwo ni mundu urehota nginya guthie nduka na maundu macio mangi mothe. Ni ciana iria ihingagirwo nyumba. Riu orite riu tugicoka tugikimuona na muciari wake uria twamuonire ucio riu ndangihota undu kumunengera mwana ta ucio ni murigo. No nyende wikire kiria ungiona wikire 0729414310 no ngehutio ni Ngai ukorwo ni ugukorwo ukienda ku clear fees ya mwana ucio. Those schools are damn expensive. Icio cia autism na maundu macio mangi. No nyende ujaririe na we urahurira thimu ndukambe kuhurira thimu ndiwira ndingimioya nyandikira akorwo ni kariboti wi nako. All right. Hau akiri hega githeti hega Shuhuria biza ndigioke. All right. No reke nyambe hurire mundu mwe haha telephone Thiongo telephone. All right. No nyende mundu Thiongo ado a besha na ndira wigire thiini wa paybill number 787845 Jambo. Yes. Wewe unaitwa Thiongo? Ndio naitwa Thiongo. Newe urakuhurira thimu ni Manyari. Kuma kuria goka meme. Ndikora kuhingica muno riu ri. Ndakuhurira tondu wa riri wa mbeca ciaku gwikirite. Igana thiini wa paybill number iriku? 787845. Urutaga wira uriku? Nyandikitwo handu wira mukawa-ini. Ku? Na uko Muturire Naroko. Muturire. Nikuo gwetagwo Ndurire na Gikuyu. Riu ku Ndurire urenda gwika atia kuiga mukawa kana wenda gwika atia? Ukumega mano ni mingi. Tondu ukwendaga mbia ukwendaga atia nyone kana nigukunengera weci na mutwe? Nie no nyende kuigaira fast food. Tondu ni urari na plan? Urari na plan ya kuiga mukawa kana ki? Tondu gendi guku ni muingi. All right. Urabatara ta mbeca cigana? Kanyumba na ki uguo? Iroka amount 250. Mukawa mwega. Igurire nginya my utensils ya na gagitara barua maria ndirabatara ma thirikari ma health. Okay. Riu weri ni wibangite. Ndira kwenda gugwikia thaa ici 150. Riu thaa ici 150 ni njingiru. No riu kuringana na ndaigua watariria ni urabatara mbia nyingi. Ndirabatara mbeca nyingi. Ni ugucoka wonorie cingire ingi 150. Nyonorie. Ndonoria cingire ingi 150.
aiga riu cikuingira riu koguo ni matatu no riu itingikira hau 50 ya iguru ri ucarie ni raini iri kwigikirwo ni ukuhurirwo thimu mwena uria ungi niguo thank you muno congratulations thank you muno ni ngai tinie nawe woya ikinya ria witikio githe tiguo nima ni niwetikia ni iriagwo andu ni mathake maheni all right congratulations bro thank you aya thank you mukaba riu kuwita atia mukaba no wite Njanjo no ndwite Njanjo ona ririo ricera guku Muturire ukioho ni ngoririria Njanjo njuke nginya hau nduriri aya thank you all right andu akwa ni makinya muriga ndikwenda ugie na wasiwasi o uria twaragia hindi wengi no nyende twarie o uguo na hario na maundu maigana ona ngwenda twaranirie uko ni gwaka meme kayo ka muingi ngai akurathima na gwike wega ndira twarie na andu me haha but in the meantime ndira we igire thiini wa paybill number ni 787845 787845 account name Demo K. Aya tuthie mwena uria ungi mbica ni uguka no wikuria Simon jikiria mbica ya mutumia uretwo Ann Wamboi Gethi kuma kuria Keno wahikitio ni mundu ugwitwo Henry Wanyonyi Mkwere na wathire na kana getagwo Alexander Wanyonyi keto harurukirio mbica iyo ni mundu ugwitwo Simon no twakuhoya twenyihitie twarurukirie mbica iyo good mutumia ucio no wakino na andu akino gwisia ni murona mutumia ucio etagwo Ann Wamboi Gethi no nyende mujaririe mwari mutumia ucio na ni athire na kahege etagwo Alexander Wanyonyi ahikitio ni mundu gwitwo Henry Wanyonyi Mkwere riu ri kana gake getagwo Teresia Wangari Wanyonyi karamwetha please jaririai asanti sana mundu gwitwo Simon na jesi yaku God bless you tuthi mwena uria mam we mwega ndimwega ndire na witagwo atia chitagwo Susan Mwendwa Miriti Susan Mwendwa Miriti kuma kuria Mwiru nyumite Meru all right na nitukoretwo tukiaraniria na ndakimenyire nginya matura maria waikaraga and you're doing a very good job na ndendire ciana icio muno na nituriuka riu twi group nene turehe mutu okay karibuni ngitiguo na turehe nginya nguo tondu ndonire ni megubatara nguo riu wira ucio ri ni kawari mwarimu tene ni ndarutaga wira wa warimu no ni ndari bado na calling ya ciana destitute na ciana cia ndigwa okay riu ri children's home yaku itagwo Blessings Children's Home Children's Home hare handu hetagwo Rwai ya Rwai gacira kau twaingiriire he gibao gitagwo atia okay hau ni hakoragwo na kibao kiandikitwo Blessing Children's Home all right no ni kurutwo kiambite mundu akingira na njira eno yake ona in fact riria ndorire ri ndoririe mundu wa nduthi akingira Blessings ama B riu mundu ucio kamwana kau niko kandehire koguo ni uikaine and you're doing a good job kaya kurathime na gwike wega now come to our story mwanake uyu ri etagwo atia mwanake etagwo Christopher Kimamo na ngine to hata kuyari Christopher sasa poa unanikumbuka tulikuwa na wewe haya sasa unakumbuka jina ni ngumu unakumbuka jina yangu haya wewe usijali haya sasa bado unaendelea na masomo na mwanake turaria uhoro wake ni ndathire kuo makoretwo maundu maria mega ni makoragwo na maundu fake fasting ni kuri fasting kiria njega na ni kuri fake ta icio cia shakahora icio cia ngoma no ni gukoragwo na mahoya mega ciana ici ni fundithitio uhoro wa Ngai ndakorire ohindi mararikirie fasting nditiguo ni marikitie matigetie muthenya umwe mari na nio ma volunteerte all right koguo ndingienda andu mekire ndeto yo yothe mamikire kiondo kimwe moigi ati fasting ni njuru
ni weapon ya Kristiano. Not only to the Christians but also to some other religions. So our Muslim brothers ni mafastaga ona arogi ni mafastaga todo fasting ni jira imwe ya kuhota kuingira into the spiritual realm ni hodo matamenyaga na ciana ici riria ndakorire ni kuhoya marahoete especially this one. Na ulikuwa naombea nini? Ulikuwa naombea nini? Mahitaji. Mahitaji. Na ninajua ya kwamba ulikuwa pia unaomba mzazi apatikane. Si ndio? Ndio, si ndio ulikuwa unaambia Mungu. Na Ngai akurathime ni undu wa gufundithia ciana ici ohoro wa ma. Ndanathie children's home but yours. Ngai akurathime. Amen. Rĩu koguo we agĩkorwo we mũikari wa Rwai na bypass agĩkorwo wĩna nguo ciaku ũngĩenda kũheana no nyende ũthiĩ Rwai ũrĩrĩrie Blessings Children's Home nĩ ũgũthiĩ ũtwarwo ũthiĩ na no mũthiĩ mwĩkĩre birthday cianyu na ciana kũu ũguo. It's a blessing. Rĩu mwana ũtanjĩra atĩrĩ okire hana atĩa? Okay, kimama okire Blessings Children's Home mwaka wa 2016. Kwari mweri 21 I mean mweri wa gatatu March. Na riria kimama okire ri ni ari na ironda nyingi mwiri na ndaragia wega. No ironda ici ri tutingiuga ati ni kuhurwa huritwo agatihio. I think there was a skin problem. No ni twahandurire na ngicoka ngirealize he had a problem. Tondu nitwageririe uria angihota nigetha arie wega tondu ni atondoiraga muno. No Ngai ni ateithirie akihota gufit na aciangi na githomo giake gigithio kahora anyitaga maundu o kahora. No riu Ngai akimuteithia agithio ona mbere wega na githomo. Na riu Esther grade 6 Ituamba Primary School. Na no ndirona agithie wega. Ucio niwe Ngai. Riu ri twaria nawe ri ni ndaiguire no ukoragwo na wendi wa ciana ici. Na ni uma prepare psychologically. Urio muciari no ni hari aciari ya original ni ikaraga kuma prepare gogu. Na that is very good. Na uyu tareu ni wanjirire mwana korwo mukimariria mukamera Ngai no ariteithia muone ki mone aciari. Na rĩrĩ Ngai to mwega ni mwega. Rĩu rĩ no undu uria njoi na ni twaririe nawe ciana ici cie moko-ini maku unengeretwo ni thirikari. Koguo mundu wothe ungikorwo akibatara mwana na aigue ati mwana wake eko first of all aba guthii kurikania na thirikari niguo riu nake uthio we mwana we. Koguo matiagwo roguo kienyeji ko tugagicokeria Ngai ngatho ni ukimamo ni ahonire na ni akoretwo riu akihinguka. Na ni araria wega no kona ona kumingle ni aramingle na aria angi wega tondu thiku cia mbere ni ahanaga guikara te wika agicokagia no twageragia kugeria gwetha njira cia kwao. No information ile atuheaga ya kwao ri ni very different na no egire wiro kire ndakuheire tondu ni aragia uhoro wa kwao gukorwo gwithika na riu ni ndironire it is a bit different, completely different. Eure Ngai akirio mwega. We understand some of these cases taka case ga muiritu ra ningi nake onjiraga mahe kwaheire Rĩu wĩgithĩre ndakiugaga atĩ aciari ao nĩ ũndũ wa kũmaka oigire aciari ao nĩ mekire atĩa mahĩra nyũmba. Nĩ kũruga we arugaga akiona ndogo yaingĩha nyũmba rĩu akiuma akiura rĩu eiyũrĩirie nyũmba nĩ yahĩa na andũ othe nĩ mahĩa. Koguo atũrĩte etĩkĩtie ndarĩ andũ ao no finally nĩ mokire na tũkĩrĩkania na thirikari na ngĩmahe mwana wao. Rĩu rĩ nĩ tũgũpartner nawe na tabarĩra ya Njanjo nĩ kũrĩ nĩ njũĩ ciana ci hau ũguo na nĩ ũraigua no ciĩna information. Rĩu acio nĩ tũ ona next week kũngĩhoteka no hote kũrehe at least arĩa mangĩhota no tũhote kuona aciari ao
no wega, it's a good idea. Yes. Koguo na netwane koguo na children's home tereta kwatea eho ya Limuru eho koragwo na muthungu eho ni arehete ciana cigana ona maisha mema na tukama connect na andu ao. Okay. So ni ngiuga Ngai akurathime na gwike wega uthi na mbere na kuruta wira. In the meantime gwenda riu mumena no ngari hanini ni gucoka ni uguka na ni ngorodeka tondu twiri tutatu ni gucoka ngwire. Okay. No we mundu wa kirathimo na Ngai akurathime. Amen. Blessings Children's Home. Ngai amurathime, najua watoto mna watch hii program. Mungu awabariki na tutakuja kuwatembelea. Nditiguo? Alright. Thanks, asante sana. Ina tafarira ya Njanjo na gwiciria kamsone tuthiangaga tuthiangaga riu twikaga uguo tukagayana na mundu gwitwo Mheshimiwa no ngari mwagathie mwena riu ni tuthiangaga kundu kuingi mundu gwitwo Mso na ndathire ngiona kundu kuu ni kundu kwega na mutumia ucio aruta wira mwega. We nawe nguririkanie kĩondo kĩa mbeca harĩa kĩrĩ nĩ thĩinĩ wa 787845 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 787845. Alright, wakamũithia cio marehetwo nyambenjerie na Immaculate. Okay. Haya. Hello, Jerry. Yes. We mwega? Nukwega muno. Koragĩtĩkia wĩ na ũrũme atĩa? Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mani Nyarĩ. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩkũyũ. Nĩkĩ ũreka? Nyendagia Kamini Market. No ndagĩkorwo mũthĩ day off. Wĩ off? Na rĩu magana tondũ nĩ wekĩra maingĩ thĩinĩ wa pay bill 787845 ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Nĩ ndĩrigagĩrĩria kũgĩa kawĩra gakwa. Ona still ndĩ hau mini market nĩ ndumaga andũ njuĩrĩ. Rĩu to mũthĩ day off ndĩ na mũndũ ngũthi gũtuma thaa 4-inĩ. Rĩu ũrenda gwĩka atĩa? No nyende kũhingũra ka beauty shop kena ga salon. Right. Rĩu ndĩrenda gwĩka rĩ. Nona thaa ici tũraria nawe. Thimũ yaku rĩ ĩna 150. Rĩu nĩ ĩkĩrwo 150. Ti no ngirigana 50. Ngirigana 50 nĩ njega nĩ cikũigana. Orera tiga kũrũga mbere ya ndarama Njeri. Nĩ Njeri nĩ maitũ haya. Nĩ iroka ingĩ 150 wamba watete tura icio. Ucoke ucarie karaini kangĩ gagĩkĩrwo 50. Rĩu ciothe igũka 350 we wĩbange. Akithengio mũno Maniarĩ. Rĩu wĩ harĩ ũikarĩte ha wĩ nyũmba? Ndĩ nyũmba. Nĩ ũnyuĩte cai? Ndinyuĩte cai. Nĩ ũkũnyuĩka? Niĩ na ndiĩka nĩ ndũngĩnyuĩka wa nyũmba no thire nganyue handũ nja. Thiĩ wĩhũrĩre karũhi. Nĩma. Mana mbeca icio ma ndũkahũthĩre oro ũguo. Wĩna twana? Ndirĩ na twana. Wĩna mũndũ? Ndĩ na mũndũ. Nĩ ũkũmwĩra? Ndingĩaga kũmwĩra tondũ wa rĩrĩ. Tondũ nowe tũgĩteithanagia nake. Haya, ke ngũtiga niĩ ndute wĩra. Thengiũ mũno Maniarĩ. Congratulations. Aya, rĩu rĩ reka tũthiĩ mwena ũrĩa twarie na my sister wĩ haha. Nĩ mũndũ gwĩtwo Chalo. Nĩkĩ? Nĩguo nĩta okay. Aya, ke ndige na ũhoro ũcio. We ũratwĩrorera harĩa ũrĩrĩra we wĩbange. Bill number nĩyo 787845 account name Ndemwa K 787845 account name Ndemwa K amount kĩra igana rĩmwe. Maũndũ maku megũgĩikara makĩrĩ chonjo. Yeni. Aya, tuthiĩ mwena ũrĩa. We mwega? Nkwega fi. Ũhoro waku? Nkwega fi. We wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Margaret Wanjiru Kĩmama. Margaret Wanjiru Kĩmama, kuhĩria microphone. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ũkĩhika. Karũgano kau nĩ ka muonanĩte na kandeo ku? Onanĩire gũkũ Nairobi. Convince ũtige nyũmba yaku ũthiĩ ũgaikare Mũrang'a. Ndio nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire. Arũme ũmũthĩ tũmenyire nĩ aringi a ciama. Thiguo Mũthoni. No amwe nĩ mararinga ciama harĩa hatagĩrĩire. Arũme nĩ aringi a ciama no ruti ti harĩa hatagĩrĩire. Harĩa hatagĩrĩire agĩkũringĩra kĩama we kiuma kũu ũgĩthiĩ Mũrang'a. Ũgĩikaranga mwathire na mwana waku wa kahĩĩ.
Ndathire na mwana wakwa wa kahii. Na maundu wanjirire matia kwagereire kundu kuu. Ni Murang'a uriku? Agatanga. Wa Gatanga. Riu ri mwana waku athiite Enomo. Ari Enomo. Mwathire nake Enomo. Akinya kuria gwathire atia? Akinyire handu akenjia gutondoira ni ngirigwo atiri anjia gutondoira niki. Na gukwaragia wega tondu umite guku na miaka 2. Akinya kuria gitondoira biu. Agicoka na thutha. Agicoka na thutha. Ngimuikiria cukuru agikinya class 1 ri. Niriguo ndonire marua mokite ba munene wa githomo ati mwana ucio agiririo ni gukoe special class. Ndaiguire ruo. Ukaigua ruo ta muciari. Ngiriwa ati kai guthiaga ati mwana ni akiri Enomo. Na agiuka wega biu otagitondoiraga ri. Yekire kigeranio na ngihituka biu akituka ciana nyingi. Rikaikarite niguo ndonire ninge marua ni moka. Ona toro special class. Ni ndathie tang'ang'ana nao ri. Ndiriro no thondekire cukuru yako. Tabitire na ciana ici ingi. Ni atwarwo kwa special. Twarari turia ringi twithugumagira. Mandaiguire ruo. Ta muciari. No kiuga reke thie. No. Mwana waku tiguo araha. No ndona njira no ngura. Niguo ndaugire reke thie. Ndona njira ni njeherere. Hakiri ciaku cia kwirire kundu guku nikuo maundu maya marahanikira ta mundu. Ni gutaguo ndonire tondu wa rithi. Ai. Ni gutaguo ndonire. Ukiona riu utue itua ria kura. Ndiona ndiorire ndaikaikarire we. Ndaikarire nginya ngikinyia miaka 5 ku. Na ni ukugia nda kuu? Ndakiumia kanda gakau kau kange ndokire kugira guku Nairobi. Na kau ni ka straight view ni kega? Ciana ciakwa ciothe ni njega. No kiona gaka guku riera ria guku ritirakagirira. Riera ria kuga tiakagiriirio naki. Keguri baba uyu wa uriu wa ciana ici ri. Rimwe ni akenda rimwe ndarada. Rimwe gagathinekanio. Alright. Riu ri twina mutumia haha witagwo nyina wake mamo, na nyina wake mamo mwana wake ni akiuri mwakinya Nairobi gwathire atia? Ni wakinya Nairobi twararire muthenya ucio. Watho ni ndokia ndi mutukanire tondu ndona ni ndurite Nairobi. Ni ona ngikinya ni ndiamenya kuria ndi. Tondu ndacokia ngigwo Komarok ndarihaga nduthi ijokie gwitu. Riu ndacokia gwitu niho ndamenyire kuria ndi. Tareke nguria kiuria tondu gutire itaragio. No hinguke ngoro. Kagwathiaga atia kundu kuu? Riu ndungitua cira tondu Ngai nowe uyuirani roni ni haria ni ndahoteire kumirira. Ndaugire ona ndati tondu haria ni ndahotire kumirira. Uyu ngi ari cukuru. Ni haria ndebangi nguo ciake ciothe ngimenya umwana ndiroka kuiyo yungi. Meci ni mubeci ndari namo. Nyambe njeherie gaka kimamo. Kimamo nyambe ndimweherie njoke ngire gaka kangi. Tono wagereire kana kuu? Ndagite kangi. Kau ni waimerire nako? Ona ko ni wakagerire? Na guku. No riu wacoka ni wacokire no wacoka na guku ni wacokire no. Nuko ni ndacokire no. Na ujurie ri. Riu kimamo orire mwakinya. Ria twakinya tukihara kiura muthenya uyu ungi. Nginya muthi undu wa muona. Nginya muthi. Riu ena miaka ta igana? Orire 2016 na ari na miaka 8. Ari na miaka 8. 2016? Ari na miaka 8. Alright. Mundu gwitwo kiria ta gathimo kau tu. Ari na miaka 8. Alright. Riu no icio ingĩ rĩu nĩ nene rĩu. Icio nĩ munene. Ndoiga rĩu matikĩ rĩu tutigĩkũra kũrĩte twana tũu. Icio nĩ nene rĩu. Wana mwetha kũndũ kũngĩ? Ĩrĩa thiũrũkĩte children home. Ndagĩa gaka kangĩ rĩu kanini rĩu ndangĩgĩa mwana ũngĩ mũnini. Rĩu
nona no niä ndä ramethera Mhm. rä u maå ndå mangä nä å remagwo rä ngä nä gå thiathia Ũgĩtuma na njĩra. gä tuana Alright. Sawa. Rĩu rĩ nĩ ngwendaga twanĩrie nawe nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa gũgacoka gũthiĩ na tũmenye atĩrĩrĩ mwana waku rĩ nĩ akĩrĩ muoyo kana gwathire atĩa. Nyambe ngũrie kĩũria nĩ arĩ na mũrimũ wa ngothi? aca ndarĩ na mũrimũ wa ngothi? Alright. Aya mũndũ gwĩtwo 1 minute mũndũ gwĩtwo mheshimiwa. Alright. Ndenda ngũririkanie thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 cithobocani ũrĩa we ũkwenda. Ũririkane kwĩna draw ĩrekwo thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ĩretwo BD Boost. Ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ũraheo 60,000 Kenya shillings hwaĩ-inĩ ũgekĩrwo draw-inĩ. No kĩrĩa ũkũigĩrĩra gatagatĩ ka 20 nginya ngiri ĩkũhũrwo maita na 5,000 times. Maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Hau nĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Charo ũngĩnengera kamera ĩno ũngĩkĩigua wega mũno. Alright. Nĩguo tũthiĩ rĩu maũndũ macio mangĩ. Ndenda ngũririkanie rĩu tũkiuma mũikare hau ũguo nĩguo ngwĩke atĩ aya ndenda tũkiuma tũtanoima we wambe wĩbange na mbeca ciaku. Ndĩra gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845 account name demo wa K 787845 account name K amount igana rĩmwe 787845 account name demo wa K amount maũndũ makorwo memega amount ũgwĩkĩra ciringi igana rĩmwe. Alright. Muthomi na nĩ ndatũmĩrwo message nĩ andũ aingĩ mũno Elena Gacomo nĩ ndaheo ũhoro wĩgiĩ mwana ũrĩa araikirio wa 17 years nĩ ikanga rĩa Embasava nĩ Embakasi nĩ Embasava araikio na ndronire apology yaheanwo nĩ chairman na araikio nĩ ikanga na rĩu nĩ aragĩkuire. Mwana ũyũ tuma nake hana nĩ wona nĩ mwana ũtarona hũrĩirwo thimũ around 5 na nĩ korwo nĩ ngũigĩte studio ndingĩmĩoire mekwendaga kũmũcokia mĩrũ atĩ tondũ mbeca niaga na nĩ gũte ateire. Ona rĩu kwendaga rĩu ndio nĩ atĩa mangĩmwĩkire. Mũnyaka ndoya thimũ ndamera mũtikeke ũguo kainde mũikirie mbeca. No nyende tũkorwo twĩna ũmũndũ hanini ona mĩtugo ĩngĩ ona no gũitiĩkaga. Koguo no nyende tũkorwo twĩna ka ũmũndũ kanini. Koguo no nyende tuthiĩ na mbere. Aya na ciana icio ngwenda he mũndũ wanjũria ndĩmũcokerie ndĩmũririkanie na mbeo nĩ 0729414310 0729414310. Alright. Aya nĩ ngwenda nyina wake mamo rĩu rĩ kĩmamo nĩwe warĩ first born waku na rĩu rĩ rĩu koguo nĩ watũheire wĩra tũmwethe na tũkũmwetha nengera microphone ĩyo ĩngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ ũngĩkamwona ũkaigua atĩa? niĩ ngoro nĩ ĩgacokwo thayũ biũ. Ndenda ũrũgame nĩguo ndena nawe ume nĩguo tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. Ndũkoime ikara hau kando. One no hau he kando ikara hau kando nĩ ũndũ wa kando. Acio angĩ makĩingĩre ndĩrenda nĩ ũikare hau kando nĩguo acio maingĩre nawe ũcoke ume mwarĩ wa ithe witũ. No hamarĩtwo wĩtagwo atĩa real name? Margaret Wanjirũ. Alright, sawa. Ũrĩa tũgũgĩka Ngai witũ akĩrĩ mwega. Alright. Rĩu Margaret ndũgũkiuma. Margaret. No kana no ũngĩkara haha nĩguo tũkũhoya tũkĩrĩkĩanĩrio na githĩ na tũkwenda kĩrathimo gĩa kĩrĩa kĩa mahoya gĩũkĩoro haha mwena ũyũ. Ũkuhĩrĩrio ro haha Margaret witũ nawe no ngarire kamwanake ũcio acoke hau ũguo. Alright. Rĩu rĩ rĩu wanjĩra we twana wena tũigana? Ndina twana rĩu tigĩirwo twĩrĩ. Ũtigĩirwo twĩrĩ? Tacokire kũgĩa kangĩ. Wĩna kairĩtu? Nĩ tũhĩ. Nĩ tũhĩ. No rĩu kau bado nĩ ũiguaga kana kau nĩ gatitigire ithenya ngoro? Ng'ona itangĩcoka. Mũthenya ũrĩa ũgakona? Nĩngaigua ngoro thayũ. Alright. Ngai akĩrĩ oro mwega.
Riu angekorwo igana atia, angekorwo igana ta mwanake ikara na microphone, angekorwo igana ta mwanake to uyu. Ikara na microphone yaku. Angekorwo igana uguo. Okay. Ungimwona no muririkane. Tahe mbica iyo. No muririkane. Aya. Ndaka ona picha kama tanegera mole wa itho itu mbica hau. Udorona tukinyia hau. All right. Riu ri no gari ni kwenda microphone yo Margaret. Kana gaku getagwo atia? Okay. Kai pogo no gako kaigana o. Tarora kahe kauwe. Mwana kiasi. Ino byo gukwera nagera mwarimu microphone tondu riri ni mwarimu wa microphone yo tuteithie. Duka mwarimu ni rona thakame ni nditu gukira mai. Ndona mani nyari. Nona thakame ni nditu gukira mai. Ndona. Tondu riu ngumwirite ndiramuria kana kahana uguo no nga ngumwirite. Aca. Mutumia uyu ri. Karugano gake ni ndakuheire. Na no mutumia wagereirio maundu moru. Na tondu wona andu magitengeranga kuigana kuikania ni wega ukamenya ko yathie kuigana kuikania. Na riu Margaret tondu wahagi mwana wene ri ino ngazi tondu wahareke maikare uguo tondu wahagi mwana wene ri ni ucio ni mwana waku ni mwana wako tondu nakara magaka ni mwana waku ni ureciritie ati muthenya to mwe ta muthenya wa umuthi no wone mwana uyu dige kurehire twambe tugugu surprise nayo ugie na gathi guku umuthi uturite we murwaru ngoro marugamire ka na niwe ikaraga ku umoja ni gwaku kana gwa ukombora ni gwaku akigwa mwarimu ni mundu wahotete ona gwika atina tu tungi ni tuthomaga tuthoma thukuru iriku kamugathoma Superlove kau kage athapa Blessing Academy koguo no hote guthomithia mwana ungi ngumuthomithia riu reke ngigikwira na mutumia we haha uyu na twaikara ngari uyu ni ubatie kumuthinjira mburi tathio mugeithie tathio ro hau umugeithie ucio niwe ukurereire mwana na nginya agakuruithiria mwana riu ukorire kahi riu twagucokeria mwanake mwarimu tamwire mwana kana mundu ucio riu uria Okay, kimamo Ngai ni amwikite wega na ni uroga na ona kana ni athiaga he's a slow learner riu e grade 6 na ni turacokeria Ngai ngatho na ni urakigwa ni agimarire last year na nini ndakena muno gukumenya mama kimamo na Ngai akurathime. Thank you. Riu ri ina wake mamo he process ciguthie na mbere but mutumia ni mutumia mwega riu mwana uyu arehirwo ni thirikari ena ironda nyingi muno na riu koguo ukimwoya no mukomba muthie murikie process ya thirikari ndiru niguo guthiaga mwanake ucio kimamo we mwega habari ya wewe hebu chukua microphone sasa wewe unaitwa nani naitwa Kimamo hiyo ingine ufatilithi hata wamutu fatilithi hata hivyo tu Christopher Kimamo. Sasa Christopher Kimamo si ulikuwa fasting
na mwanake aho ari fasting na ihoya rĩake aho ni ahoya one of the prayer request ahoya Ngai amuhingũrĩre njĩra monane na nyina ari ekĩte fasting ya thikũ cigana 3 days fasting. Si unaona Mungu amejibu maombi. Huyu ni mama na sasa uko na brothers wengine wawili. Ungependa kuwaona? Unasikiaje kimamo? Hebu niambie. Vizuri. Vizuri. Si utaenda kushukuru Mungu. Right, togo kinyia hau. Tondu mathaa maitu ndona thaa ithatũ rĩu nĩ gũkinyĩra kinya na nyambe ngũririkanie we wambe wĩbange narua thĩinĩ wa pigi namba nĩyo 878